Ho mwarimũ ebangĩte wega nĩ akũhota gũthomithia mwana ũcio wega, tondũ ona maũndũ maingĩ marĩa meho nĩ practical. Koguo rĩ, o metereire mabuku moke, tondũ nĩ kũrĩkinya hingo ĩrĩa mwana arĩragwo atĩrĩrĩ, tũrenda rĩu haha ũthome ũũ, tondũ nĩ wamenya matirĩ maneka kĩgeranio ona kĩrĩkũ ciana icio ciĩ grade 10. Ĩĩ, na nĩ nderire andũ haha na makĩnyita wega, itirĩ ireka kĩgeranio, ciĩkĩte rĩu o kĩndũ gĩtagwo ta gũthuthurio as assessment. Thutha wa mĩaka 3 nĩ mareka kĩ kĩgeranio, no mageka kĩrĩa kĩnene mwaka ũyũ ũtanathira, nĩo magwĩka kĩgeranio kĩao kĩa mbere. Nĩwanyita? Ĩĩ, mwaka ũyũ ũtanathira. Ũtanathira. Ũyũ me grade 10. Tondũ rĩrĩ, tũrathiĩ rĩu na kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, hena nyamũ ciĩtagwo formative, kana reke tuge nĩ ta igeranio cia o ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Tene twaciĩtaga CAT, Kenya Continuous Assessment Test, no rĩu ici nĩ formative tests, ici ti assessment. Rĩu CAT nĩ twaninire. Rĩu icio ndũkĩ rĩu ciĩna kũrĩa rĩu. KCSE. Rĩu nakũu wa 844, rĩu ici nĩ formative, na ngwĩra atĩ ĩno nĩ njega mũno, tondũ wa rĩrĩ, thutha wa mĩaka ĩyo 3 mwana ndagatestwo maũndũ mothe na thikũ 3 kana thikũ 4, tondũ akarorwo rĩu rĩ harĩa rĩ harĩa grade 10 rĩ wekire atĩa, grade 11 rĩ, na rĩu Wekire grade atĩa? 12. Rĩu Rĩu ciakinya hau, no mwana nĩ agakorwo eũĩ wega atĩ niĩ ndĩrathiĩ engineering university, niĩ ndĩrathiĩ ũhoro wa ũrĩmi, kana niĩ ndĩrathiĩ ũhoro ũyũ ũngĩ, na akorwo oĩ kana agũthiĩ university kana egũthiĩ TVET, tondũ ciothe icio nĩ njĩra iria mwana akahota gwĩka kana gũthiĩ arĩkia grade 10, grade 12. No kũringana na ũguo kũrĩtie rĩ, no nyende kwĩra arutani aitũ, ona aciari, ona arutwo, tondũ nĩ njũĩ nĩ magũcoka, ona arĩa marĩ kĩrathi thaa ici mathikĩrie YouTube, reke tũrore maũndũ maya mothe na meciria mena ũhotekeku. Tuge atĩrĩrĩ, ona mabuku matuĩka nĩ maracereirwo, tũmenyage atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ nĩ ta ithuĩ first borns, nĩ ithuĩ ĩno nĩyo ngurubu ya mbere. Ĩĩ, na no nginya tũmenye atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩothe kĩa mbere nĩ gĩcemanagia na challenges. Ona mwana wa mbere aciarwo nĩ akoraga mũciari hihi ndaramenyaga atĩrĩrĩ, kĩna nĩ kĩendekanaga, kĩna nĩ kĩendekanaga. Koguo tũtikae kũhũra thirikari mũno, tũmĩiguĩre tha tu, no tũmenye atĩ No, Dr. Paul, thirikari tũtikamĩhũre, no ningĩ rĩ, yaugire nĩ ĩharĩirie, so what statement ĩyo kaĩ yarĩ ya kuga atĩa? Nona thirikari nĩ nene na no yeharĩirie. Reke njuge ũhoro, nona ũhoro wa retooling ya kana gũthomithia arutani hingo ya ona rĩu no marathiĩ na mbere. TSC nĩ ĩrageria mũno, no arutani acio magakorwo nĩ marenda gũthomithio na ũrikĩru makĩria. No ũkona atĩrĩrĩ, thabarĩ ya gũthiĩ haraihu ti ya Singapore, thabarĩ ya gũthiĩ haraihu yanjagia na ikinya rĩmwe. Koguo rĩu nĩ mambĩrĩirie na rĩu nĩrĩo kwĩharĩrĩria. Twakinya okorwo nĩ ũhoro wa mabuku, twakinya okorwo nĩ ũhoro wa mabuku rĩ, thirikari nĩ yeharĩrĩirie. Na yeharĩrĩirie atĩa? KICD nĩ ya approve mabuku. Ya approve mabuku macio rĩ, ndũĩ no nginya mangĩathire gwĩkwo printing. No ũmenye 2024 publishers nĩ magĩire na gathĩna atĩ billions nyingĩ ciao ciathire to waste, tondũ rĩrĩ, mabuku marĩa mothe macabĩte mothe merirwo return to sender. Nĩkĩ? Tondũ twagĩire na kĩndũ gĩetagwo rĩrĩ, rationalized curriculum designs. Rĩu mabuku marĩa marĩ ho mbere mothe magĩtuĩka macio maigwo thĩ, tondũ no tũrathiĩ na mbere. No amenya ũguo ndauga, rĩu no tũrathiĩ tũkũrĩte, no tũrathiĩ tũberegenyete maũndũ maya makagĩrĩra. Rĩu kuma hau ũguo rĩ, no wone kĩrĩa kĩngĩtũma ona maũndũ mamwe makorwo mathiĩte kahora. O mũndũ akĩprint, akĩpublish ibuku rĩake, no nginya angĩrarĩkĩrire wega biũ, nĩgetha amenye atĩrĩrĩ, rĩrĩ rĩtikũmũcokia thĩ, rĩtigũthiĩ rĩ rejectwo rĩngĩ. Nona koguo rĩ, no njuge tondũ already mamwe nĩ mambĩtie kuma, tũgĩcoka term two mabuku macio magakorwo mothe thukuru ciothe ciĩ namo. Hau niĩ nĩ njũĩ, no rita rĩrĩ arutani kwĩragwo atĩ kĩrĩa waneo hũthĩra tu, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Alright, ihinda ritũ rĩratũtindĩka gũtũtindĩka, no nĩ njũĩ twĩna ndagĩka ta 2 ũguo ingĩkũhe ũgwete kaũndũ kegiĩ proposal ndĩronire yatwarwo kũrĩa thĩinĩ wa Senate nĩ senator wa kũrĩa Tharaka Nithi. Na actually ti proposal, nĩ ta kĩũria aroria kĩa rĩrĩ, junior secondary, junior school ĩbatiĩ gũkorwo ĩ mwena wa primary school kana mwena wa secondary school, I mean mwena wa senior school? Mwena wa senior school. Thank you Nĩ mũno. Kĩũria kĩrakinyire mbunge na no mĩaka 3 gũkoretwo na ngucanio ĩyo, nginya arimũ arĩa marathiĩ gũbundithia kũrĩa junior school makona ta maracokio thĩ, tondũ rĩngĩ mũndũ athire nginya university na arakora headmaster wa P1. Rĩu hagakorwo na ngumuthũrano. Akorwo nĩ unions, ndageria kũnyitithania kĩũria gĩkĩ gĩothe nĩguo nawe ũcokie gĩ gĩothe. Unions nacio cigakorwo cikĩũrania arimũ aya me mwena wa KUPPET kana me mwena wa KNUT. Na rĩngĩ hakonekana ta junior secondary ĩtarĩ junior school itarĩ iramenyekana wega positioning yayo. Nĩ thengio mũno na wahutia parties ciothe iria cirahusika na ũhoro ũcio. Ũndũ wa mbere nĩ tũkuga ciama ciĩna interest yao, tondũ nĩ maramenya mongerera members ao, maũndũ mao matigũkorwo me moru, tondũ nĩ tũĩ atĩ members maheaga ciama ciao hinya, tondũ nĩ marĩ na contributions iria mekaga o hingo o hingo. Ũmenye rĩu aya makorwo me mwena wa primary heads kana arutani a ciama cia mwena wa primary, ndikwenda gũcigweta haha ũguo, nĩ mekũ benefit. Mathiĩ secondary, arĩa me mwena wa secondary nĩ mekũ benefit. No njuge atĩrĩrĩ, mĩaka ĩigana ũna mĩhĩtũku, ona nĩ ta 2, nĩ twagĩire na kĩndũ gĩetagwo working party ĩrĩa yatongoretio nĩ the biggest brains cia bũrũri witũ cia gĩthomo, na tũgĩtuĩka involved tondũ nĩ twarĩ ho gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio. No mũingĩ wa Kenya rĩ, woigire atĩa? No nginya tukauga public participation nĩ kĩndũ kĩa bata. Public participation yoigire atĩrĩrĩ, twana tũtũ tũrauma grade 6 nĩgetha tũthiĩ grade 7, tũmwe nĩ tũnini, na twana tũtũ okorwo nĩ tũnini rĩ, reke maheo age appropriate companions nĩgetha makorwo nĩ magimara. Koguo rĩ, no njuge atĩ tondũ andũ nĩ metĩkĩrire, reke ciana icio ci remain mwena wa primary. Aya angĩ nao rĩ, no tũtikuga primary, no na haha hena primary and junior school. Na gĩtũmi kĩa ũguo nĩ atĩa? Ũngĩrora nginya thukuru citũ ũmũthĩ rĩ, nĩ hakoragwo na mũrengo wĩtagwo early years, the babies, primary, rĩu tũtirakĩongereirwo junior. Rĩu nona acio no manyitane wega mũno, so long as tũrore ũhoro wa management. Twarora ũhoro wa management, arutani aya makũrutithania wĩra atĩa na maũndũ mothe mathiĩ wega. Twathiĩ okorwo nĩ ta senior school rĩ, rĩu for now tũgũkorwo twĩna senior school na twĩna secondary school for now, for the next 2 years, tondũ kwĩna 844 na kwĩna CBE. Koguo kamũira 844 ĩthirĩte rĩ, CBE nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ among arĩa me kũrĩa ũguo. Na nĩ ũndũ wa nginya ũguo tũguo ũhoro wa mĩaka rĩ, niĩ no njuge tũtige kwamba gũteng'era, tondũ haha nĩ andũ nĩ mathire bũrũri wothe.